Nerutitwo rũini rwa NZU na nĩ thutha wa bathi ĩrĩa ĩramakuĩte gũtonyerera rũini rwa NZU kaunti-inĩ ya Kitui. Kwĩrĩkanĩte harĩ arĩa makuĩte andũ 11 nĩ a bamĩrĩ ĩmwe gũkũ Edo makĩheana rũgano rwa ũrĩa maratanyĩte gũkorwo na mũthenya mũthaka ũrĩa ũtanakinyanĩra Karo Kinyigo Maura arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kanitha-inĩ ũyũ nĩ kwĩ igongona rĩa kwerũhia ũhiki wa David Mutua na Veronica Siombua rĩrekagĩrwo rĩrĩa maramũkĩrire ndũmĩrĩri atĩ bathi ĩrĩa gũkuĩte Edwao amwe maumĩte Nyĩrĩ arĩa angĩ Nairobi na Mwingi nĩ magĩa na mũtino rũĩ-inĩ rwa NZU. Dominic Mutua, mũriũ wa arĩa marekaga ũhiki, augĩte aretereire ageni arĩa mararĩ bathi-inĩ ĩno na gĩkeno na mararirie nao marĩ rũgendo-inĩ o nginya rĩrĩa arahũrire thimũ ciao rĩa mũthia cirarĩra citakuoywo o nginya cirahora. Hakuna mwenye anapigia simu anachukua, hakuna mwenye anapata kwa network, wote wamepotea. Sasa katika hiyo hali hiyo venye waliingia kwa maji, huyu my brother huyu ndiye ni mdogo wangu, ndiye alikuja wakati alitoka kwa maji, ndiye alinipigia. Alichukua namba tu ya mtu mmoja tu hapa kwa mtu simu akanipigia. Sasa alinipigia, ndio alinipea hiyo ripoti ya kwamba watu wameingia kwa maji. Dominic ni wora haragĩria irio iria cikũrĩa ũhiki-inĩ ũyũ akiuga iruga rĩu rĩothe rĩrorĩire thĩ. Na mimi mwenyewe nilikuwa nimejaribu kuprepare kuwapikia nini hiyo maandalio yote, hiyo chakula yote ilipotelea hapo. Hata sijui ni kueleza nini, cause anyway tulipoteza mama yangu, babangu. Wakati walipata hiyo habari hawakusikia poa. Hata saizi ukijaribu kuangalia, anyway in short, familia yetu imepoteza watu 10, familia ya Mutua Mbuvi. Rogers Muli, gacũcũ karĩa marekaga ũhiki, nĩ ũmwe wa arĩa maraumĩte Nyĩrĩ na arauga bathi yatonya maĩ-inĩ we nĩ arahotire kũrũgĩra gĩcicio-inĩ gĩa thutha na arahonoka mũtino-inĩ ũcio. Familia mzima ya huyu mzee nguka yangu na mandi zangu, masista, watoto wa sista zangu wengi walikufia kwa hiyo maji. Hata mimi mwenyewe nilikuwa hapo ndani, lakini Mungu akaniokoa, nilipitia kwa kioo ya nyuma. Nginyagia rĩu mĩĩrĩ 27 nĩyo ĩrutĩtwo maĩ-inĩ. Harĩ ikuũ ici 11 nĩ andũ a kuma bamĩrĩ ĩmwe ya arĩa marekaga ũhiki. Bathi ĩyo nĩ ĩrutĩtwo maĩ-inĩ kũhũthĩra kirini. President Uhuru Kenyatta nĩ acakaĩte arĩa marateire mĩoyo yao gũkũ akĩũria a Kenya gwĩthema ũgwati ũrĩa ũngiumana na mĩiyũro ya maĩ rĩrĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere kuura bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩthiĩte na mbere kuuga atĩ makinya marĩa magũtacũkio nĩ thirikari igũrũ rĩa mũtino ũyũ nĩ makwanĩrĩrwo. Oho gavana wa Machakos Alfred Mutua onake nĩ acakaĩte ikuũ ici akĩũria a Kenya kwĩmenyerera hĩndĩ ĩno ya mbura nĩ ũndũ wa kĩguũ na mĩiyũro. Ngiribotera Inoro TV, getwa Karo Kinyigo Maura. Wega mũno Karo Kinyigo Maura. Itemi-inĩ rĩa kũrigĩrĩria gũtamba gwa virus cia mũrimũ wa COVID-19 mũno mũthemba mwerũ wa Omicron, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi wa Kagwe nĩ akinyĩrĩirie kuga atĩ gũtirĩ mũgeni wa kuma bũrũri wa nanja ũgwĩtĩkĩrio kũigaragithia magũrũ make gũkũ bũrũri-inĩ atarĩ na marũa ma kuonania atĩ nĩ mũhe njanjo ya kũgitĩra kumana na virus icio. Kagwe augĩte kana arigĩrĩirie Akenya nao gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathecwo njanjo ya COVID-19 nĩguo kwĩgitĩra na kũgitĩra andũ arĩa marĩ nao. Akiaria hĩndĩ igongona rĩa gũcangithia mbeca thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyaura mwena wa Nyaribari Chache kaunti-inĩ ya Kisii, Kagwe augĩte atĩ oro ta ũrĩa mabũrũri mangĩ mahingĩrĩria agendi kuma mabũrũri-inĩ ma Afrika kũgena mabũrũri-inĩ macio, makinya macio no mabũrũri wa Kenya ũkũrũmĩrĩra gũtigĩrĩra ageni arĩa maraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahetwo njanjo ĩyo ya kwĩgitĩra na kwaga ũguo matikũheo mweke. Na nchi zingine za nje zinasema ukitaka kutoka Kenya kwenda Ulaya ni lazima unakuwa na chanjo. Wale wako Ulaya hata wazungu wakitaka kuja Kenya hii yetu, kwa sababu hao wanatulazimisha sisi tuchanjwe twende kwao, hata hao kutoka kwao ni lazima wachanjwe ndio waje hapa.
gukiri uguo no athiete na mbere na guikia ritana kuri atongoria a kiuteti gukorwo muhari-ini wa mbere wa kuhinyiriria a Kenya kwigitira na gutamba kwa murimu uyu wa COVID-19 na njira ya guthingatithia mawatho na mendikithia maria maheanitwo ni ministry ya ugima wa mwiri makwaga gukuhaniriria gwikira mask o undu umwe na gwithamba moko mahinda kwa mahinda. Let us make every occasion ya chanjo. Kwa hivyo na ndio sababu Kenya itaendelea. Hatutaki kuanza kufunga maofisi, kuanza kufunga bar, kuanza kufunga restaurants, kuanza kufunga makanisa ati kwa sababu watu hawajapata chanjo. Atongorire manyitanire na minister uyu igongona-ini riu hamwe na mutumia wa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga niwe Aida Odinga mahinyiririe anyiti itemi gwikirira kugacirithia motungata ma bata na makiria megie githomo itemi-ini ria guthondeka muthingi mwega wa njiarwa cia matuku ma rucio. We want many schools to be built in our areas so that the children don't walk long distances to get to school. And that is why it is necessary or important that we get schools almost in every village. Education is an equalizer. And if you do not give enough and adequate education to the people, then you have a lost generation. Matiangi, you started the CBC curriculum. It is competency based. Hawa watoto kama watakuwa competency based, they have to be given a multipurpose hall where they can do their music, where they can nurture their art talent. The fields must be there for the athletics and the sports one to engage in sports. So that was the vision. Atongoria acio makinyiririe kuga ati ni meheanite kunyita mbaru thirikari makiria mwerekera-ini wa ithurano nene cia mwaka ukite wa 2022 niguo gutigirira igekwo na thwaragania na thayu. We are prepared, we are determined. Jamii ya Mkisii hatujamalizana na mzee Raila. Mzee Raila akafungwa, ametumikia nchi hii, amejaribu kubadilisha maisha. Kwa shughuli ambayo tuko nayo mbele, nataka niwakuhakikishie kwamba sisi tutatembea pamoja. And one of those people who I know who sent me to say hello to you in a big way is none other than Raila Amolo Odinga. From what I know of him, he can change the outlook of this country in 5 years. Girifo Tereinoro TV niye jitagwo Peter Mwangi. Nega muno Peter Mwangi ni undu wa riboti yaku. Riboti yaku niyo yatutirira mohoro maitu ma itharire mohoro mangi na njira nguhino na cihanda thaa 5. Gaka ni kahinda ga tabarira ya Kimuri. Na ndia gutwara mwe kumwe ginya muneroge wa studio chamani na mudogo etwo Mike Jenga. Mike Jenga, once again karibu sana. Ni jeno wa bagoikiria. Rocini rwega muthuri ti Njoroge ni toria mundu aikagiria hanini ona thubu ndo ikagirio ati ona nguku ya thubu ndikihumukagwo na rona kawe fresh ni rona kana wabeta guikiria ngwiciria gukira guku ni gutuma mundu rimwe a beat ni Jesu nari akure nduririkane oihura tutigana nake hwaini kindu rocini rwa thaa 7 niguo cio tuko twacoka nyingi tukarokanira nake haha ndanyita atara mundu okoragwo komete mathaa ta meri niguo riu no ahuruka wega riu kaita kihana rodi haya riu ri tumana ndereti tukwaragiria uhoro wa riri muthuri onie mutumia yake pattern ya thimu na password kana ndakamuonie nduinage anja tondu tuorania atiriri niki urahitha nawe niki urenda kuona gwethimu ungirorongo kwaje iria cikagwo uri cia pattern mundu akoragwo acorete octopus agikarikia pattern igikahinguka riu twari atiriri we urenda kuona kithimu-ini yakwa nawe ri niki ki urahitha riu nikio twaga anja riu turenda gucaria kana tukuona anja igie wira wa kana itemi ria MCA ni njugaga ngumitiga uguo tondu kiri uracaria no ugakora good kiu uracaria no ugakora ona ingi kira pattern cigana no ugakora. Thank you muno Mike ndu ndamenya mwina ma MCAs muthuri wenda kuhe ma MCAs kanya tumenye wira uria na itemi riao
turenda kurora itemi riao ugacoka ugakora ati githurano giki giguka kia 2022 andu aria meyumiritie guthi kurugama giti kiu kia MCAs ni ingi muno na ta mugaru na hau kabere he MC mwe ugutuhe uhoro wa county yao turero county yao ni kuo kwina MCAs aige muno aria matangihota gwikira sign mekira kirore ni megutwira no rugwa kaida kakangi karoka turona andu mena ma PhD ni o maenda ko me ma MCAs niki kiraguciriria andu wira wa MCA ni ki na magiro ni gwikorwo ye no horo ari ni gwenda hutie ma MCA ni maruaga muno na magavana na kuingi hario ya ma MCA na governor ikagiria ginya uthii wa na mbere woneke matura-ini mao county mwe ya kwirorerwo muno na guthomwo ona nirekwo thesis ni andu aria mareka PhD ni county ya Nyandarua andu marauma ngongo na ngongo gukakurora uria wira utagirwo kurutwo uria kuhana niguo no tukuheo icio kaida asante kiharo ni gyaku muno gitwenjenga na karibu sana once again asante sana na karibu sana mwiroreri witu thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa tari hothe muratwirora muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu ni tawo Michael Jega o muthenya ni juga ni thayu Jabaira good morning at how not to run a county. How not to run a county? Nyandarua county. This is ireko igeko andu magoka andu Discovery Channel magoka kuona andu magikuo cibazi gikuo na migongo ni uria gutari mabarabara na no menya Njenga the common denominator ni ati makoto mena speak omwe bara tu kupata kidatini bara kimungu akoto na speaker omwe etagwo Ndegwa wa home one speaker Ndegwa ni tugucaria Ndegwa murata wakwa by the ngini ni murata wakwa Ndegwa ni tugucaria twire atiriri niki aikorwo o niguo ndu kuhana tamu igire 2 consecutive terms kutangera hanini o hanini tu tukione uguo menda gwikani atia magika utari ho gutuikaga atiriri arehagwo ni aria mahotwo nikio tukumweta mutiakirugamania governor ndahotana aria mahotwo makamuka makamahanda mbumbu niguo no agirio hute kwina makiria ma bilioni I think ni 13 no ntokero ni MCA iria starutete wira thiini wa county yo tondu uga ni murata waku ri ukimwite Ndegwa ni tugucaria uka Kimuri twaranirie na twite ma speaker maria mangi in fact story kania na MCAs tucoka tuthi kwi speakers wira wa speaker ni ki thiini wa bunge ya county karibu sana Jabaira karibu sana na ni waikara wiroreiro wathie mweri wiroreiro keroro ginya kuria Seychelles mweri huwa ugathio keroro ginya kuria mwena wa Dubai ngeithira ndina cio ni nyingi muno na andu marakena na andu makauga asante sana ni undu wa tabarira ya Kimuri thengio ni jundu agitaka tume twacemania haha riu thukia kwa itiga nguhiririe wambe unduge nima tukombiria na kiugo kia mwathani thimo 25:19 thimo 25 kamari 19 wajira guku tuturagio ni kiugo kia Ngai yote gata kwihoka mundu utari mwihokeku hindi ya mathina no ta kuria na igego riu nikiru kana ta guthie na kuguru kuonju ati no ta kuria na igego riu nikiru kana ta guthie na kuguru kuonju gwitikia kwihoka mundu utari mwihokeku hindi ya mathina no ta kuria na igego riu nikiru kana ta guthie na kuguru kuonju ikio kia mwathani thimo 25 kamari 19 na itananyitage ni professor ajirire woka ngugeithie na ati ndimwacua ni uroka hwaini tukorwo twi hamwe muno tukorwo twi hamwe muno thiini wa tabarira ya kera ona hwaini umuthe twina MCAs njika kwina ciuria nyingi muno irori horo igi gite kia MCA kwi county imwe Njenga kwina MCA 10 aguthurwo tia guthukio aguthurwo akirore kirore ti mundu ucio ndangithoma ndangiandika tiga kwaria riu no ekirire kirore na ngundi na miti na kuhurana ba chicoka andu 10 county ya Gikuyu-ini one county riu ri twina honorable Wajira
wa mabati ni MCA kuma Magutu Mathira Nyeri. Karibu sana. Asante. Kota kira mukena. Ndi mukenu muno. Nini? Geithia erori a Kimuri. Ningara kugeithia eroreri a Kimuri na nyambiririe na aikaria kuria gwitu Magutu. Kuria Magutu kuria Mathira kuria Nyeri. Ndimageithie rucini na ndimere ni thengio ni undu wa kwirorera Kimuri. Yes. Niki kwina thina muingi uguo Mathira niki kurathi na mbere? Mathira tutire na thina. Irumira uma na ko bara tukaigwa mo kurahura no na mahiga kumona ko ningi niki Mathira Mathira twatigite me magithomo. Mathira tutire na thina muingi uguo no ta muthenya wa ira ni of course ni kurakiri na tumaundu turake happen ile uguo kidogo turakeigwa muheshimiwa wa gwitu Mathira akiuga akiaria ciugo cina thoni kurari na ciana kwina atimia hau niho riu hihi harakigire na hihi kaundu no thayu twinaguo muingi Mathira. Sawa. Aterere muturagia ki andu akeni. Andu akeni ibo kiathuranire na ithu tugithurana. Ni mwathuranire. Mugithura uria mwathurire. Actually turauga atiriri. O mundu ena democracy ya gusupport mundu uria kwenda. Akorwo ni muheshimiwa wa Keni na nitumuhete gitio ta ikaria Mathira nitumuhete gitio a support mundu uria kwenda. Akorwo arenda gu support Raila Odinga mu support. Akorwo nake muheshimiwa wa Rigathi wa Gachagua kwenda ku support deputy president amu support. No ciugo ici araririe of course ciina gicini guciigweta tukaraga Nairobi na Njenga ito tingihota guciigweta tondu ni ciugo ciina thoni tingihota kuma kanwa gakwa. So no turie atongoria tuge na gukiraniriria. Asante. Ngatho nyingi muno no turonire muthuriti Kaiga nake akiaria akiana speech yake ya kuria bunge ya county na rauga ni akenete muno ni gukorwo kirutithania wira na inyui tondu ni mumuhete kanya ga gukorwo kiruta wira wega utari na bara ni utwira ni maundu mariku inyui mwita MCAs a county ya Nyeri moikarire mukiuga riu o niguo tutekwenda no niguo tukwenda nijo ni gutuhaicio jabra. Asante. Nikitwe na Macharia Taki uyo ne MC wa kuria witeithie thina wa Kiambu akorwo njira atiriri Njenga atwende kurugama tuwe uria gwika no kurutana civic education. Macharia, karibu sana. Thank you. Na mwakokaria ngatho Inoro family, especially the royal family, the royal service family. Ngatho muno ni kuhe mieke especially we MCA ungirora nginya hira kia utongoria MCA no ukorwo kuria mashinani no wo wauga ni ndirarugama ni ndirenda kwihotha taburia ya igongona njege kiru gitagwo civic education tondu kiria ithu turatuma wone nginya wone haro icio ciothe no raigwa maundu mau mothe hena maundu matumite nginya utongoria ni ngwaragia nawe ngakwira devolution ya kurehe utonga mashinani na ku make sure ati county yothe nginya muraiga ya Nyandarua ni yagia no utonga wayo o kila county ni ri utonga wayo ona ithu Kiambu tu utonga bitu ona Nyeri me utonga wayo no ni undu wa inyu mugwi aikia kura mugithi gwikia haria kura musaguraga MC twagucagura uthi witeithie no tiritwa ria gwakwa tawiteithie taru ni ona kuria gwitu Kiambu kwina ma MC macagure ni undu wa maundu matatu either uthi uhikanie tondu ingi matiari hikanu either uthi witeithie na wa gatatu uthi at least twefutie mundu uriku na hena philosophy tukoragwo nayo gikuyu-ini tutithia guthurana tuthira guthuranwo ndiwikana ni gikuyu guthurukwo ati kuma hare ithu twathi we wokira ndunokira guthi gucagura ta wa mabati wa mwita wa mabati ndunathi gucagura ta wa mabati wathi gucagurwa uria wacagurite ni twanyita riu ni ndirehothire ndirarora ndirona atiriri ona no nyende muno guikara gite-ini kiu na njike campaign na Ngai no ahe favor no njaguru no ndingenda guikara bururi muthinu ni undu wa ignorance ya andu ati macagurana nigetha makenie mundu no ti ati makarora uria we wagirirwo gwika tondu giti kire kinene muno hena ite igire njuga andu maruire muno ithatu hena giti matagirwo gute kia MCA na hena giti kia governor ona ni ndicurika muno na guko president tondu devolution ni arehire maundu na utonga wothe wi kuria macina taru no ngurie nginya kuria we umite county ta ya Kiambu nguhe example kama ile heanite tondu tikinyite kou hena mbeca tuheagwo ta cia World Bank o mwaka ni tuheagwo 1.8 billion
Tutautara iria tuheagwo 16 billion. Hena 1.8 billion. Icio cia kuriha misara. Icio ni cia development. No wona ati development icio cia 1.8 billion. For example, kwa nita thika, gutire mundu wa hayo tenda ya kuruta bara iyo. Andu maumite kundu kuraihu. No kungiuka ati ni twaheana tenda. For example, ni twathondeka kwa nita kuwiteithia kana kuria thika. Ati 1.8 billion cia heano okonta milioni 500 cia uthondeka thika tauni. Contractors maume kuui, supplier maume kuui, laborers maume kuui. Nona economy ni yakatia, ni ria revolve out. Toria Israel mekaga. Nda spendire muno ngithoma kuria Israel. Na kuria mega ati ciringi phenomenon, Jews phenomenon no ngimithoma. Ati ciringi mo ya Israel yagirwo kurura kuria kwao 21 times. No ya guko gwitu yura maita America na rimwe. Kana hatiri. Kana hatiri. Riu wana ati ni tweka mega projects no utonga wa mashinani no wa ni ngakiuga ati ndehotha tamburi ya igongona ndiroka kwanyu mashinani na ndiroka na kiugo kimwe fagia wote kama ana fagia he mundu gaguthikiriria kweli kwi mundu interested na mundu wa kwihotha kwi mundu ungikurora uguo auge riu aratwihothera ki ka tangicoka ukiarikie tamu ingi ari riu ni gukwa. In fact 2 weeks ago kwina delegation yokite gwakwa ningimenya ni ndahothire na no nguna nginya manifesto yakwa ngimera hena maundu maria ndendaga gwika na ni Ngai na ndeithĩtie ni hotete kumeka ona ngicagurwo ni ndimera ndaruta na bengi njega na ni yaheaga mishara mingi muno no ngicagurwo ndendaga kuonania ati different type of leadership ati to mwaka ngorwo ndi lapdog ya magavana no ngona principles yakwa ndugame uguo na hote kuwa ha governor hena thina itakumaka kana governor ni gwika undu ono umwe kugwa kunjika ni ndarwamire na Waititu na ndarwamire na Nyoro na ndarwamire na ndaruire ginya na Waititu na no ngurwa na Nyoro tondu at the end of the day ni dhamiri ciakwa ni cijira functions na roles ya MCA ni oversight watho ona raura ona inyu ungiria ginya muthomi mwega muno na twira gwatiriri ungita professor ana wita village haha ai omorie en perspective ya githurano maundu political yi reasoning yao ni undu umwe agikora hihi oko ni daihadi oko professor ucio ni daihadi ya Ruto na village ni daihadi ya Ruto opinion yao iko egiru kiriko oko ni mamenete Ruto mako egiru kiriko the same wathi oko ni Raila kana Ruto kana Raila ore mwendete kana ore mwendete ni extremes no gutiri haria tuke moderation tuyuria ciwe by the way after tweka githurano what else na ikona after 100 days ya guthurana ona ungiuria mundu wacagurio ndakania mandio ndathire haria ngirora haria ai ngiuga no tiki wamuri ewekaga uguo niki. What was the reasons ya gugukiria tene kwina ndona kutai na mai guthi guikia kura rikio ni kwirera guthika no njenga he handu raigua ta ahunia oiga kwa MC urugamaga ati niguo akahikanie ti kurugama ni kuheo giti akahikanie no kwina hoya gwa kahike eni tariu ndakigwira muno mwena umuria ninge twina Wanjiku wa Muhuhu kuma Nyandarua County nominated. Karibu sana. Urioho wega muno ndio kahinda kahitukangite ndwirika gutucerera ndwirikita gutucerera ndirika gucera no riu ndikire guku na nyambirire na kugeithia mwiroreri wa tabarire no ya Kimuri ni tabarire koragwo njega na ni iroragirwo wega muno tondu ngirona ta macinani andu makoo hindi marikia gukama hindi marikia guthikuha ng'ombe koguo mundu atanathie mugunda ni tabarira meroragira muno na njuge ngwambia na kugeithia baba witu Mr Muhuhu na mutumia wake Mrs Muhuhu mekuria mwena wa Jabini njoke ngeithie aikari othe Nyandarua kuma itura ritagwo Karamton ni half flyover kuria Ngurumo nginya itura ritagwo Karamton ni kuria Ndaragwa aikari othe Nyandarua tondu tukiria tongoria Nyandarua na ndirito ira turatithio na mheshimiwa wa Ngari wa Mithu ni my colleague ari cibuku ria Kibibiri na aranjira ngugeithie muno ndamwira ni ngukorwo Kimuri muthenya wa umuthi na no cibu na ni MCA riu no mina cibu riu na niwe chief whip witu thiini wa bunge no muhurithia wa mucharicha na aranjira ngikugeithie nduge ndikire mukenu muthenya wa umuthi ni gutuhe mweke uyu wa gukorwo tukiaririria horo wa itemi ria MCS na makiria tukiaririria horo ngiuga tutweithio ni horo wa MCS aria young tongikirwa tabarira teno ni mutuhete mweke turi andu aria mathuritwo na angi magakinominatwo na ona riu history yakwa ya kunominatwo ni nani ni ndakirugamite giti kia women rep na ni ndikihana ta wewe wiki ndikihana ta macaria ni ta kidikuga ndikurugama
No uraruga makangi. Gikuyu ugaga utamerithitie ndatiga kuhanda. Koguo andu a Nyandarua no turagicira na uhoro ucio na ngikiri oricini ringi. Ngietha kura cia women rep. MCA kana women. Ya women rep. No kio ndaruga last time ndioka namba 3. Na ni undu wa uingi wa kura iria ndari nacio kiama kia Jubilee giki nominate times kurugamirira mbeu njithi na atumia. No cio niguo wira uria tugikoe tukiruta for the last miaka 4 na kindu. Riu twagitigio mieri minini tugitirihe wira ucio. Gikuyu kiuga ni gucuka gwote guteo niki kiraria kiria kingi kwanyu Nyandarua. Niki haro ici mwarutire ku iguturo owe kana gukwana ate na to MCA nginya atongoria yangi kuma women rep guthie senator guthie governor guthie MPs inyuothe mukahugukanira mukahana tari mucie wa ngwe muno. No nyambe njuge problem majorly ni ithuĩ ta atongoria as individuals ni twagire spirit ya gukorwo tukinyitana tondu ni uria ingiciria na uria ingirora county ya Nyandarua uria twagirire gwikwo na county iria ingi atongoria mathurwo tondu ithuothe tutikire giti kimwe ri o mundu we wira uria araruta ari itemi ni ndi time MCA ndingithie ndute wira wa women rep. Women rep ndangithie ndute wa senator o uria mathuritwo ri uria mangikaga ni gu compliment each other. No ru uria guthiaga Nyandarua na kiria urona kiria kingiri ni supremacy battles ati ni umuthi undathurwo ta MCA ati ndacuthiriria giti kia governor ngona tararia hihi wega muno koguo ngakorwo ni ngwambia kumurumia na kumwagithia thayo ni gwetha ngigikorwo ati hindi ino ingi ni ndiratamani ni ngakorwo gitiini kiu koguo majorly ni supremacy na ngiaria njegemeire mwena wa kuri ithuĩ turi ta bunge ithuĩ ni wega tukiarie ma na ni tukiaragia ma bara iria yukaga ho ni gukorwo ati mundu uria wathurirwo twathurire speaker ithuĩ twathurire ithuĩ ni agiririe wira urutike tondu mundu ucio agituraga ururaga umuthi agoka wodi gwaku kuria wathurirwo akaiga guko gutire wira urutagwo gutire ke na budget ni twahitukirie mbeca ni irarutithio wira no muthenya aturaga o iria uwi wega na MCA ya ni moi ati wira wa speaker ni gutabania mitaratara ya bunge ona CEO wa bunge misara ya bunge mundu uria urihaga ni clerk mundu uria wagire gukora rugamirire bunge no ru speaker ukaga agatuika we niwe kila kitu agatuika we niwe MCA niwe ora oversight governor we niwe representative wa andu ari na right of course ndingirega ari na right ta muikari wa Nyandarua ya gutetera muingi wa Nyandarua ngikiona handu hatarathi wega ta muikari wa Nyandarua no riu okaga aka assume roles ciothe we niwe MCA we niwe clerk we niwe governor we niwe kila kitu ucio niguo thina uria twinaguo na ndingiconoka kuga guo tondu na ndiritu ngwiciria kuma 2013 no mwakionaga uria gwathiaga na mbere na ni ndita no wari speaker na ni muonirio uria kire muthuri uria wari hau governor uria mugire Waithaka Mwangi na ni ngimwariria na muingi wa Nyandarua ni wega haria wothe ari mundu gwitwo ndego wa home no auge we live to fight another day herie ni gwetha taru no ngwire kuma last year December ithuĩ tutire twagia na sitting tuthia na bunge turugamirirwo nginya ni thigari ni uria kugeire na mathina mieri riu mieri iri mithiru tutire twagia na giikaro na kimwe kia bunge o riu tukiaria tha ici CFSP ni tukite bunge county fiscal strategy paper ya budget ya mwaka ukite muingi wa Nyandarua ni urenda kurutirwo wira supplementary budget ni irabatire tukorwo tukimihitukia ni gwetha ugaruruku uria tungikorwo tugarurite budget gabara ringi karenda kuongererwo mbeca maundu ringi turenda gucigarura kidogo budget twagire ukorwo tuhitukitie supplementary budget maundu mau mothe ni maremete muthuri ucio athiete igoti-ini twina macira umwe macira 32 yarugama giti kia governor interest ciake ciari kurugama giti kia governor na uguo tiguo mundu arugamaga giti angiaruta wira ta speaker andu mone ni aruta wira ta speaker na njira iria yagirire andu mamuigirire kabiro-ini mona governor uria urari ho ndarutite wira wega na we niwe mangienda marugamirire ri matingiakorwo na problem no kuracoka gutwika atiriri wa muhoho ati na kio kiria kiramuria nyingi kinene muno o thiini wa bunge yanyu ya county ni ati mwina uhinju muno wa githomo thiini wa bunge yanyu ya county ni no nyambe confirm juge including myself MCA ta 10 joy ni graduates a university ni andu mena degree akuri angito ta 10 mari na diplomas kuri awandu ingi ogwa thomu ndingiuga ati gwitu kwina mundu ati completely illiterate ati mundu ndangihota kwandika ritwa riake kana guthoma njuge githomo ni kiega muno no githomo gika tikio ati quality ria ngituma uhote gutongoria andu kuri andu ega muno mathuragwo ona atari aingira cukuru na agakorwo ni arahota gutongoria andu however ni turabatara githomo tondu tari budget yoka ni irabatara tukiaria horo wa oversight ri ni arabatara akorwo akimenya
ikero cia budget nĩ gĩkĩro kĩigana atĩa kĩa budget kĩagire gũthiĩ wa na mbere nĩ gĩkĩro kĩigana atĩa kĩagire gũthiĩ mahũthĩro ma o mũthenya rĩu understanding ta ĩyo nĩ yagĩrĩire no gwitũ niĩ ndikĩrĩ mũndũ njũĩ atĩ hũthĩraga kĩrore ona ũmwe kana mũndũ ũtoĩ kwandĩka atĩ kabisa ti mũthomu gwitũ mbunge ya Nyandarua gũtirĩ MCA ta ũcio niĩ njũĩ na mũrĩ athomu ũguo mũtingĩhota inyuĩ gũcokanĩrĩra inyuĩ enyewe inyuĩ mwĩta MCAs mũke muge na mũndũ ndaratũtwara wega mũndũ ndaratũtereva wega kĩhere ũguo nĩguo twekire na I can confirm tũmũingatĩte maita matatũ tũrĩ andũ 29 tũgaikara ũguo tũgoka na motion tũkamũingata na tũkauga ithuĩ tũtiramwenda agatigara na andũ nginya matingĩkona kuora MCA 10 no we mwene agathiĩ akamanipulate ũguo magoti na nĩũkĩũĩ ndigũkĩenda gũcambia mũno atĩ magoti maitũ agathiĩ agoka na kutonda ithuĩ tũkamwĩra iratathi tirio gũtwatha narĩo aka insist ithuĩ nĩ tũmũingatĩte kũmũingata nĩ twamũingatire koguo yo ti debate kũmũingata nĩ twamũingatire we nĩwe ũregeire no ara insist gũtwatha kĩa hinya nĩ mate wanji kwa mũhoho mbunge ya kwanyu atumia mũthiaga na mĩhuto tondũ mũtũraga mahenya kũ bara nĩ twarũa bara ndingiuga tũtitũgeranĩtie gũtitimũrana no tũtiratitimũrana na ũru to mũikari wa Nyandarua no agĩthikĩrĩria kĩrigwo tũtitimũranaga tũgĩetha wagĩrĩru na tũgĩetha wagĩrĩru tũkĩraga tũkuo tweka tondũ kwanyu no bara na mahenya gũtitimũrana nĩ twatitimũrana hau ndingĩhenania na no tũgĩetha wagĩrĩru nĩ wega gũconfirm ũguo pole ti kũu matingĩkĩra cia mũinaini matingĩkĩraga mũcati atĩ ta mũinaini ũrĩa oka naguo Kimuri kũra nĩ mahenya ona tia gas nĩ twanyua mũno poledi sorry atĩrĩrĩ Wanjĩra wa Mabati mũtanoka mbunge ĩno ya ĩrĩa yarĩ ho mbere kwarĩ na mbara yarĩ nene mũno ya the late governor mũthuri ti Ndiritu wa Gachagua na MCAs koja mbara ĩyo njenga yarĩ nene tondũ yarĩ na seneta na MCAs yarĩ na nginya mbunge othe tũmakĩũmbanĩra governor nginya gwakinyire kũndũ njenga athuri mena mĩciĩ na atumia mararire mbunge twamonire makĩona kamera magĩthamba magago rũcinĩ nĩguo maingate governor mũthenya ũngĩ no macokire othe makĩingatwo ambunge no kanini wacokire nĩguo tũrakĩra andũ ona makĩaragia na ta gĩthũri-rĩ no wega kũmaririkania atĩ Nyĩrĩ no kanini wacokire Kĩrĩnyaga gũtirĩ mũrahotire atĩa kũruta wĩra na mwarimũ Kahiga turahotire kuruta wĩra na mwarimũ Kahiga tondũ twaingĩra mbunge nĩ andũ a Nyĩrĩ nĩ marĩte thĩna mĩaka 5 matarĩ marutirwo wĩra gwitũ no ngwĩre akorwo nĩ ta Magutu ngĩingĩra ta MCA maybe bara iria cirahĩtũkĩkaga nĩ kĩndũ 10% so tũtiendire kũgereria aikari a Nyĩrĩ ũrĩa magereirio mĩaka 5 koguo twambire gũikara thĩ na governor MCA othe speaker tukĩrĩkanĩra tukiuga tutikwenda andũ akuma na kũu nja agũka kũhũrithania governor na MCAs kana nĩ senator kana nĩ MPs kana nĩ anybody tukiuga tukwenda kũrutithania wĩra na governor atuhe gĩtĩo na ithuĩ tũmũhe gĩtĩo na nĩkĩo tũhotete kũrutithania wĩra kuma hĩndĩ ĩyo rĩmwe nĩ wĩiguaga gũkĩrwo nĩ tũkirĩte mũno nĩ ta kũrĩa tũrarĩ na governor no nĩ ũrĩa tũĩ aikari a Nyĩrĩ nĩ marĩire thĩna mĩaka 5 tukiuga rita rĩrĩ nĩ kũmarutĩra wĩra hatarĩ ũhoro wa gwĩtigĩra na guoya wa haro cia development thĩinĩ wa ward cianyu ciothe 2018 every ward twĩ ward 30 thĩinĩ wa Nyĩrĩ 2018 twaheirwo 30 million every ward 2019-2020 financial year tukiheo 16 rita rĩrĩ turaheo 12 million every ward thaa ici gũtirĩ na mbeca koguo turaheo every ward turaheo 12 million project na tikuheo ndarĩrie haha mũikari wa ndarĩrie mũikari wa Nyĩrĩ ndĩmwĩre ti atĩ nĩ kũheo tũheagwo mbeca icio karerwa Mabati nyita milioni ici 12 aca nĩ project tũthiaga tukamba tugeka public participation tukafollow kindu gĩgĩtwo annual development plan ya every financial year tugatwarĩra governor priorities cia aikari akorwo nĩ ta Magutu ngamũtwarĩra ngamwĩra andũ a Magutu mauga marenda priorities ici nĩcio development iria marenda koguo tugathiĩ tugakĩrora milioni 12 ikũruta wĩra wĩigana atĩa ũguo nĩguo tũkoretwo tũgĩka ũkĩingĩra ta MCA rĩrĩa wecirie gĩkĩ nĩkĩo gĩtĩ kĩrĩa ndĩrenda kĩoneki gĩaku kĩarĩ kĩrĩkũ nĩ atĩa wendaga gwĩkĩra andũ anyu wagĩrĩire gũthiĩ kĩngĩ nĩkĩ wagĩrĩire kuga kenjarie women kenjarie gũkũ kũngĩ
ukiingira haha meciria maku mari ki magutethia kwanyu? Meciria makwa ngithi kurugama giti kia MCA ndendire go connect tondu giti kia MCA nikio githi muno, ndendire kwamba go connect na muikari wa Magutu tondu nwe ngureire Magutu njiarirwo Magutu, koguo ni ndira understand mathina maria tugereire ta ikari ya Magutu, koguo nikio ndonire ngwamba ni undu na devolution ngimenya ngwamba guthie kwaririria andu a Magutu tondu hau niho tukuhota ku interact nao better gukira kiti kingi tuge kindu giti kia ta women rep nona ni county ngima no andu aria ndirahota go connect nao wega, ndira understand mathina mao wega na maramenya tondu nikuo njikarite na nikuo thomeire ngarererwo ngagithie Nairobi gugietha wira. Riu ngiona na nyambire gwetha giti kia MCA nigetha hote guthie kulobe na ninge kwi identify na guthie nigetha ndungikienda mundu iragwo ndukakirume Kimane gukira kanua tondu na nindi akiukaine kundu kungi ndoikaine Magutu tondu nikuo njiarirwo. Na wakinya na bamu ona yinyu othe no mutwira iciri wakinya wakorire ground ihana ati andu aria weciragia ni urathie gutetera, andu aria weciragia ni urathie kwaririria, andu aria weciragia